Arũgamĩrĩri a matinga ma macani arĩa meriga gũthurwo kaunti-inĩ ya Murang'a mehĩtĩte atĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte nĩ makayũkia matamu ma ũtongoria wa ithĩi cia macani kenda iria irĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Ti thirikari, ti ithuĩ andũ kĩene tũramarutire, nĩ arĩmi marameheririe, koguo metĩkĩre wendi ũcio wa arĩmi, na KTDA nayo tondũ nĩyo ĩna FUMs, the managers arĩa me kũrĩa factory. KTDA nĩ ĩtĩkĩre atĩ reforms na change haha na ithuĩ. Ũndũ wa mbere twerire FUM nĩ kũmwĩra tũtikwenda atĩ tondũ nĩ twathurwo productivity itũ ĩcoke thĩ, na tũkĩmwĩra hangĩkorwo harĩ gĩtũmi ona kĩmwe kĩngĩtũma gũthĩa macani gũcoke thutha, atwĩre tondũ tũgwĩka ũrĩa tũngĩhota nĩgetha thithino ya mũrĩmi ndĩkae kũra. Watho wa kambuni nĩ ũkoragwo ĩtĩkĩrĩtie kĩndũ gĩtagwo hostile takeover. Koguo nĩ gũkinyĩte handũ tuwe matinga maitũ. Atongoria aya maugĩte nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra fomu cia CR12 kuma kũrĩ ofici ya mũnene wa watho ya kuonania nĩo rĩu magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ arũgamĩrĩri erũ a matinga ma macani. Mbere nĩ kwamba gũcaria company secretary mwerũ, kerĩ nĩ gũthengia macira mau mothe marĩ magoti-inĩ makĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ nĩguo T-Act yambĩrĩrie gũkorwo ĩkĩhũthĩka. Nĩtũgereire changamoto nyingĩ cia kũgeria kũingĩra ofici, nĩtũretereire document iria ciumaga gwa thirikari iria cionanagia no director. Maratathi mau rĩu twĩ namo, na nĩkĩo tũrageria kũria andũ arĩa mahetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra matinga mamenye document ĩno nĩ ya thirikari, ti ithuĩ tũreyandĩkĩire. Ithuĩ gũtirĩ handũ tũthurĩtwo na nyamũ ĩyo ĩtagwo T-Act kana K, ithuĩ tũrathire ithurano na T articles cia matinga maitũ. Oho atongoria aya maugĩte mayũkia wathani nĩ mekweheria macira mothe marĩa KTDA temanĩtie magoti-inĩ na mateithĩrĩrie gũkinyanĩria watho mwerũ wa ũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi wa macani. Nĩ tũĩ na twĩtĩkĩtie atĩ KTDA tondũ watho ũrĩa ũragirĩtie mini bonus gũkorwo ĩkĩrĩhwo nĩ ũrarũgamirio, mini bonus nĩ gũkorwo ĩkĩrĩhwo mweri ũyũ wa kana. The only way ta gwĩtĩtwo kũruta Sri Lanka nĩ kũmĩkaga sure atĩ indo ciothe ciagera through the auction. Tũragera njĩra cia nakũu ũguo cia karengo tũgĩka atĩa. Reke kũringana na quality ĩrĩa tũrutaga ĩ njega, reke acio marenda kũgũra rĩ magoka makahe opportunity mũndũ akagũra kĩrĩa kwenda kũgũra. Na kũngĩkinya atongoria KTDA hamwe na arũgamĩrĩri a matinga ma macani matikwehera, thirikari ĩrahoywo ĩtĩkĩre gũteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ matanya ma arĩmi nĩ makinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.